Mwathani agocwo kiugo kĩa muoyo. Jesu witũ aromwenda, Jesu witũ aromutuga. Muthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũkenu, nĩ nyendete Jesu na akahonokia na akanjiga na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ndamwĩrire tũrĩciaga kiugo kĩa Ngai o harĩa tũrĩ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ aigaga kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo na no gĩgũteithie o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ, rĩngĩ wĩ gĩkeno-inĩ kana wĩ mathĩna-inĩ kana ũkĩenda ũndũ ũrenda Ngai akũhingĩrie. Koguo ndamwĩrire o harĩa ndĩ nĩ tũrĩciaga kiugo kĩa muoyo, na ũmũthĩ ndĩrenda tũcie kiugo kĩa Ngai kĩega, na nĩ kiugo tũĩ na kiugo tũtindaga tũkĩaria ũhoro wakĩo. Gĩ thĩinĩ wa Thaburi 23 kamũhari ga 5 nginya ga 6. Thaburi 23 tũmĩũĩ ona tũrĩ anini nĩ twamiugaga nĩ tondũ nĩ yatũkenagia na nĩ thaburi njega. No thaburi ĩno 23 nĩ ĩkoragwo ĩ powerful na andũ kũrĩ andũ aingĩ tu mamiugaga ũguo no matimenyaga ũrĩa ĩkoragwo ĩhana, na nĩ kiugo kĩa Ngai ũngĩhota gũkorwo ũgĩgĩthikĩrĩria na ũkorwo ũgĩ proclaim ũrĩa kiugo kĩu kĩa Ngai kĩraiga. Nayo ĩkaiga atĩrĩrĩ, Thaburi 23 kamũhari ka 5 nginya 6 gĩkaiga atĩrĩrĩ, ũthondekeire iruga thũ ciakwa ciothe ikĩonaga, ũkanyamũkĩra gwaku na gĩtĩo kĩnene mũno, na ũkaiyũria gĩkombe gĩakwa o mbembe. Wendo na ũtugi nocio igũtũũra irũmanagĩrĩra naniĩ matukũ mothe ma muoyo wakwa, na ngũtũũra nyũmba ya Mwathani matukũ mothe marĩa ngũtũũra muoyo. Mwathani agocwo. Nĩ kiugo kĩega mũno na kiugo kĩratũmĩrĩria. Ndamwĩra atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya, na twoiga atĩ Thaburi 23 nĩ very powerful mũno, na nĩ thaburi twagĩrĩirwo gũkorwo hĩndĩ ciothe tũkĩmĩmenya. Niĩ gwakwa mũciĩ nĩ nyendaga tũkamiuga na ciana ciakwa nĩgetha ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ thĩinĩ wao, o ta ũrĩa onani ndaigaga Ngai na rwĩmbo na ngaria ũhoro wa thaburi ĩno. Ngai witũ ũmũthĩ arenda gũtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Ngai ndatũtiganĩirie, Ngai witũ nĩ amenyaga maũndũ marĩa mothe tũrathiĩ through. Ngai witũ nĩoĩ atĩ kũrĩ andũ matũthekagĩrĩra, Ngai witũ nĩoĩ atĩ kũrĩ andũ monaga ta tũtarĩ andũ, Ngai witũ nĩoĩ atĩ he maũndũ tũgeragĩra, na nĩkĩo kana kiugo gĩkĩ aiga atĩ nĩ atũthondekeire iruga thũ ciakwa kana thũ ciaku cikĩonaga. Ũũ nĩ ta kuga atĩa? Araiga atĩrĩrĩ, atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrũgamaga na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya na nĩ kĩaragia ma, na nĩkĩo araiga atĩrĩrĩ, oka gũkũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na oka gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ egũgũthondekera iruga thũ ciaku cikĩonaga. Gũtiramakania ũthekereirwo for how long, gũtiramakania nĩ andũ aigana makwĩrĩte ko ũtakinyũkagio harĩa ndagũtigĩire gakuo karĩa ũkoragwo nako, kanyũmba karĩa ũkoragwo nako noko ndagũtigĩire nako, tũtĩ twaku twa nyũmba no tuo ndagũtigire natuo, ko ũtamubaga head kawĩra karĩa kana biacara ĩrĩa ũkoragwo nayo ndũrĩ wa mubu, kaĩ ũtathiaga na mbere. So andũ magagĩkorwo nĩ andũ megũgũthekerera kana andũ magakorwo nĩ marona ta ũtathiaga na mbere, no nake Ngai witũ aiga atĩrĩrĩ, mũthenya nĩ ũroka na nĩ egũgũthondekera iruga. Gũgũthondekera iruga nĩ gũkwandaria, ĩ akwandarĩre na kĩrathimo gĩake, agũthondekere kĩrathimo kana akũhingĩrie maũndũ macio, nĩgetha thũ ĩyo yaku kana thũ icio cikuonaga cigagũthekerera kana cikaria ũru ũhoro waku, nĩ mekuona kana nĩ megũkorwo makĩona ũrĩa Ngai witũ egũgũcenjeria mũtũrĩre. Ngai witũ ndarĩ mũndũ amenaga, Ngai witũ endete kila mũndũ, na nĩkĩo kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ God is a God of all, tondũ gũtirĩ mũndũ athũire. Kĩndũ kĩrĩa athũire, athũire tu mehia, no ndathũrĩte mũndũ. Na mũndũ wothe angĩũka agarũrũke kana atige kwĩhia, ũcio nĩ mũrata wa Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atwendete ithuothe. Kana wĩ mũithĩramu, kana wĩ mũ Indians, kana wĩ mũkĩ, wĩtĩkio ũrĩa wĩtĩkĩtio, Ngai endete kila mũndũ. No kĩrĩa atendete, ndendete wĩhia, na ndendete mũndũ ũkũhoya Ngai ingĩ ũtekũmũhoya. Koguo mũndũ mũithĩramu kana mũndũ ta mũindia angĩgarũrũka ende Jesu Kristo, egũthiĩ na mbere kũmwenda mũno, Na egũthiĩ na mbere kũmwĩta mwana wake. Koguo ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai witũ nĩ araharĩrĩria iruga rĩu na no kahinda kanini. Pastor Ben araigire atĩ maitho marĩa rĩrĩa ainamĩtie maitho make, rĩrĩa athekagĩrĩrwo nĩ andũ, Ngai nĩ atuĩkĩte kũinamũria maitho macio ma andũ nĩgetha mone kĩrathimo kĩrĩa Ngai witũ amũrathimĩte kana Ngai witũ akũrathimĩte. Koguo ũmũthĩ Ngai witũ nĩ egũkũhe thayũ, Ngai witũ nĩ egũgũthondekera kana nĩ egũkũhingĩria merirĩria macio maku, nĩgetha andũ arĩa othe mana kũdauti kana andũ arĩa othe manona ndũngĩhota, ndũngĩhota wĩra, ndũngĩhota gũthoma, ndũngĩhota biacara, ndũngĩhota kũiga kĩhiko, ndũngĩhota kũgĩa mwana, Ngai witũ nĩ egũkũiga igũrũ na andũ othe nĩ mekuona kĩrathimo kĩu nginya maige atĩrĩrĩ, haiya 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 haiya, kumbe kumbe mũndũ ũyũ nĩ mũrathime. Nĩ heanaga ũira mũno nĩ tondũ Ngai witũ nĩ andutire kũu na nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ rĩrĩa ndarĩ mũnini kana rĩrĩa itahikĩte ndarĩ mũhoi mũno na ndarĩ mũhonoku na nĩ ndainaga kwa praise and worship kũrĩa ndahonokete kana kũrĩa ndahonokeire ndĩ Nairobi. Na nĩ gwakinyire hĩndĩ arata akwa aingĩ makĩhika, mahika rĩ, na nĩ arata aku, ũmenye rĩrĩa wĩ mũrata mũrata ũcio no akwĩre ndĩrenda ũndũgamĩrĩre ũhiki, ndĩrenda ũnjĩke ũguo. Koguo nĩ gwakinyire handũ kaĩnji gagĩkinya, andũ makĩona athuri na makĩona atumia, na makinya nĩ manjĩraga Waithĩra, no nyende ũndũgamĩrĩre ũhiki wakwa, na nĩ ndamarũgamagĩrĩra, nĩ ndamarũgamagĩrĩra na ngagĩkena na ngamasapoti. So ngagĩkena mũno tondũ nĩ ndagĩkoragwo ndĩ one of the bridesmaids. No nĩ ndirikanaga kũrĩ mũthenya ũmwe ndĩ one of the bridesmaid ndũgamĩte na ndarũgama tũgĩetereire tũkĩingĩra kanitha-inĩ witũ nĩ ũndũ wa kairĩtu kau, kwanza karĩ karata gakwa na kairĩtu kau twarutaga wĩra nako, koguo nĩ tuoaine mũno. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ingĩokire njuge atĩ ndikwaga gũkarũgamĩrĩra ũhiki wake. Na nĩ ndagĩkinyire tũrĩ o harĩa nja ũguo twetereire nĩgetha mũhiki aingĩre. Ne bridesmaid nĩo maingagĩra kana bridegroom nĩo maingagĩra, ti ta ũrĩa thikũ ici rĩmwe maingagĩra marĩ hamwe arabu mũhiki agacoka agakĩingĩra. So he mũtumia ũmwe wakoragwo kũrĩa ndakoragwo kanitha-inĩ na nĩ aigire kiugo kĩmwe, nĩ aigire kiugo kĩmwe anyona, akiuga atĩrĩ, ũyũ kegũtũra arũgamagĩrĩra mahiki, kaĩ wake ageka rĩ, wĩra wake gũkũ no kũrũgamĩrĩra mahiki mene. Na mũndũ ũrĩa waiguire nĩ mũrata wakwa, nĩ aiguire na aigua nĩ okire baadaye akĩnjĩra, akĩnjĩra no ndiakĩmakire tondũ ihinda rĩakwa rĩtiakinyĩte. Ndarĩ mũirĩtu wetigĩrĩte Ngai, korwo nĩ ndendaga gũthiĩ nyone, na nĩ ndacemanagia na anake makanyenda, ona to anake tu, ona athuri nĩ mokaga makanyenda na makanjĩra kana no tũkĩgĩe ndũgũ, no nĩ tondũ nĩ ndahonokete na nĩ ndendaga ona gũgakĩhonoka kana kũhika kanitha-inĩ, koguo no ndetagĩrĩra Ngai. No nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe reke njuge ndahikire ndĩna mĩaka 32 ũguo nĩguo ndahikire. Nĩ wakĩona tokorwo nĩkĩo mũtumia ũyũ akĩonaga nĩ njikarire mũno na ndirakĩhika. But I thank God kũrĩ mũthenya ũmwe wakinyire Ngai akĩndathima na mũthuri wakwa, na ndathima na mũthuri wakwa nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ ũhiki wakwa warĩ wa mũthenya wa Friday, tondũ kũrĩa tuonire venue tũtionire Saturday, tuonire venue na venue yarĩ njega mũno. It was one of the best venues in Kenya hĩndĩ ĩyo, na I thank God tondũ mũtumia ũcio nĩ okire kũ witness ũhiki wakwa na nĩ aririe bado, no aririe. Ngwĩciria nĩ atumia arĩa maragia makanĩrĩra kĩũndũ ũkaiguo nĩ andũ, waiguo kĩũndũ rĩ mũndũ akanyita ũrĩa waiga. O hĩndĩ ĩrĩa aigaga atĩ ũyũ tegũtũra arũgamagĩrĩra nĩ aiguirwo nĩ mũndũ, na bado no acokire akĩiguo no mũndũ, na akĩigua akiuga atĩrĩrĩ, Waithĩra wa kiugo kĩa muoyo, ona tondũ twatũra tũmuonete rĩ, he kumbe Ngai witũ no akamũririkana na amũhe mũthuri mwega, na amũhe kĩhiko kĩega, na amũhe ũhiki mũnene, tondũ ndekire ũhiki mũnene mũno, ndekire ũhiki mũnene Kenya. Gĩcoka Ngai akĩndeithia na gĩcoka mũtumia ũcio akiuga rĩu ona ti mũthuri rĩu ona ti mũthuri wa gũkũ Kenya, nĩ mũthuri umĩte United Kingdom. So Ngai no nginya athondeke kana no nginya akwarĩre kĩrathimo kĩu nĩgetha mũndũ wothe wanakwĩra ũru, mũndũ wothe wanaria ũru one kĩrathimo kĩu, agoce Ngai waku ũrĩa wĩtĩkĩtie. Ndĩraiga ũguo nĩ tondũ Ngai nĩ atuĩkire wa kũgocwo, na Ngai nĩ atuĩkire wa gũkumio, na Ngai nĩ atuĩkire wa kũgathĩrĩrio. Rĩrĩa mũtumia ũcio kanua karĩa kaigire atĩ ũyũ katahikaga, agĩcoka akiuga kumbe Ngai nĩ akahe Waithĩra mũthuri mwega na ũhiki wake nĩ mũthaka mũno na nĩ mũnene. Ngai nĩ aheirwo goci. Koguo ũmũthĩ ndoka gũkũmĩrĩria na ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ Ngai witũ nĩ egũkũririkana maũndũ marĩa wĩtigagĩraga kana marĩa matũmaga ũkome ũrĩre ũigue kũrĩra nĩ tondũ ndũrĩ namo. Ngai witũ nĩ egũgũthondekera mũthenya wa ũmũthĩ, na andũ arĩa othe makuonaga magagũthekerera, andũ arĩa othe makuonaga makona ta ũtangĩhota, Ngai nĩ egũka na nĩ ũkuoneka nĩgetha andũ othe mone kĩrathimo kĩu wĩnakĩo thĩinĩ wa Jesu Kristo. Nawe rĩ, kĩrathimo kĩu gĩoka rĩ, ndũkĩine rwĩmbo rũrũ rwa kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũhari kau ga 6, wendo na ũtugi nocio igũtũra irũmanagĩrĩra nawe matukũ mothe ma muoyo waku, na ũgũtũra nyũmba-inĩ ya Jesu Kristo matukũ mothe marĩa ũgũtũra muoyo. Koguo Ngai witũ agwĩkĩra ũndũ ũcio, ndũkĩgĩe na testimony na ũrahe Ngai waku, no mwĩre nĩ ũmwendete na wĩre Ngai wendo no tugi nĩguo ũgũtũra ũnyumaga thutha, tondũ already ũcio nĩ wendo Ngai akuonia, akuonia wendo na akũhe kĩrĩa gĩothe ũtũrĩte ũrĩragĩra na kwambararia. Koguo nawe ndũkĩmwĩre atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũgũtũra nyũmba-inĩ yake, ũmũgocaga na ũmwendaga, ũmũkumagia nĩ tondũ wa gũgwĩka maũndũ macio agwĩka, nĩ tondũ wa gũkũrathima. Ndũkĩmwĩre Ngai wendo no tugi, reke ũtũre ũnũmĩrĩire o ũcio wandathima naguo, reke ũtũre ũnũmĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na ndũkĩmwĩre nĩ ũgũtũra nyũmba-inĩ yake nĩgetha agũkenagie nawe ũmũkenagie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ kiugo kĩ hinya mũno na nĩ kiugo kĩega mũno atĩ tũtũrĩre Ngai witũ matukũ mothe marĩa tũgũtũra thĩ ĩno, tũtũre tuonaga wendo na ũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tũtũre tũmwendete, tũtũre tũkenagio nĩ kĩrathimo kĩrĩa tũhete. Nawe ũtarĩ ũroka kana gĩtarĩ kĩroka kĩrathimo kĩu, gĩeterere nĩ gĩgũka, gĩeterere na nĩ ũkuona hinya wa Ngai, gĩeterere na nĩ ũkuona nĩ ũgũtiga gũthekererwo, gĩeterere na nĩ ũkuona hinya wa Ngai wone e igũrũ rĩaku. Na oka nawe ndũkanamũtige, ũtũre ũmwendete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ aromwenda nĩ kiugo kĩega na kiugo gĩa gũkũmĩrĩria nĩgetha tũhote rũgendo rũrũ rwa kwenda Ngai hamwe tũkenete. Koguo twamũhoya mũtũ subscribe, twĩtaga Kiugo kĩa Muoyo by Waithĩra, tũrehaga kiugo kĩa muoyo very shortly, kĩndũ ta ndagĩka 10 nĩ tũkoragwo tũrĩkĩtie, kana twathi mũno ndagĩka 15, nĩgetha onawe ũngĩkorwo wĩna mathaa kana nĩgetha onawe ũngĩkorwo wĩna haraka no ũhote gũthikĩrĩria kiugo kĩu ndagĩka 10 ũcoke wambĩrĩrie maũndũ marĩa ũrenda gwĩka. Koguo mũtũ subscribe, mũtũraikĩre, twĩtaga Kiugo kĩa Muoyo by Waithĩra, na ũngĩtuona kũndũ guothe tũraikĩre no tũ subscribe no tũkomentire uge hau nĩ ndetĩkagia na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya. Ameni. Okorwo nĩ waigua nĩ warathimwo nĩkĩo, Ngai witũ akwende na Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. So asanteni sana, mũgĩe na wiki njega kana mũgĩe na mahinda mega. Mũthenya wanyu nĩ mũrathime, mũthenya wanyu wa ũmũthĩ Ngai witũ aromuonekanĩra. Maũndũ marĩa mothe wanahoya Ngai witũ ndagĩkũhingĩrie, maũndũ mothe wanaikara rĩngĩ ũgagĩtetia Ngai, tondũ rĩmwe nĩ tũtetagia nĩ gũkorwo twĩna maũndũ maingĩ matũrigicĩirie. Ngai witũ nĩ ekũmakinyia mũico na nĩ ũgũkorwo ũkĩrathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mbarikiwe sana. Amen.